cia utongoria na thini wa studio tuna mheshimiwa John Kenywa senator wa guthurwo kuria county-ini ya Laikipia na nimerega gucererwo ni president William Ruto nerega mwana cio Laikipia nejwe muna ciuria ona mawoni nejwe ni maingi mukundumira tukiaria na mheshimiwa goko studio na baito decenjetie ni 22488 na ndaririkania ati turi thini wa YouTube. Mheshimiwa Senator John Kenywa geitheka rucine na karibu sana Inooro TV. Ni thank you muno kama witu ndio akujita guku kwa Inooro. Tutionanite mwaka uyu. Tutionanite koguo happy new year. Happy new year. Thank you ndio akujita guku nigetha tushire maundu maria mari thini wa Laikipia County na thini wa bururi. Mbere Kenya bejokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka mweru na tukambiria na mbura. Joke juge jokerie andu othe Laikipia ngatho ndio macokagiria ngatho hingo ciothe tonio mathuraga na mathurite wathi Kĩrĩma-inĩ giothe makajokia ria keri koguo hena gitumi kiiganu kenire macokerie ngatho na tukiambiriria nyambe juge undu wa mbere itura ritu haria Kiamariga haria nite ni twarucire muiretu ugwitwo Winnie Kenywa no itura riakwa, she is my neighbor, arakoretwo ari thini Kenyatta ari murwaru muno aracoka arahuruka turagia na biru nene na ngenda gucokeria andu itura riu gitu riothe ngatho kuma hafa uthie kuria raya uthie Uruku uthie Feithi uthie Muruai uthie wa Mamu andu acio marutira njira njega muno nginya andu aceki maranyitanira maroka turacanga nigetha tugerie guthaitira muiretu ucio no Ngai ni obangaga maundu koguo ndenda kuga hari family pole sana ona hena muthuri murata wakwa urarucire nyina wa kuria Gatirima ogwitwo Mutungatiri Kihara na turacirite nake ngamwira to nyina ni murata wakwa muno ndamwirite wakinya wira mukuru ndenda twaranirie no tinako twaranirie koguo arakihuruko nake ngwenda kwira family na andu itura riu riothe ria Gatirima pole ni undu wa kulus mutumia ucio murata witu no mothe ni mangai tondu Ngai nake ndakiuragio kiuria maundu maya mothe ni make ciona ari angiothe maracaka tumahe pole sana good ndendero gugeithie muno mheshimiwa ategeithia jambeo itu ya Laikipia uyu ni Reverend Karemi ari haria Nyahururu jambeo ya Laikipia igeithike muno ageitheka Karemi ni mutungatiri witu wa kanitha wa IPCA murata wakwa muno no haria Igwamiti ndenda ngwaruke na riri mheshimiwa na ndeto twamurwa murangatheti-ini twina Njoroge wa Githinji cia andu aya metagwa Gikuyu kuratuika ni magayukanite kwina mari thutha wa mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua na kuri karaini kange karajia ka mheshimiwa Ndindi Nyoro kwi mara na wandu atatu na mekaraini-ini kau no shosho kapura kuma Muranga arajira tutige gutuma ngoi mwana atari muciare mutige gutuma ngoi Gikuyu mwana atari muciare kwi hindi twoigire tweterere kamwana kaigane please rekei tweterere mheshimiwa muriaga yukano ndeke nyambe njuge nima ni ndaigua agweta wauga ati kwina andu eri kana atatu mararia ndeto uyu akauga no akauga nyambe njuge undu wa mbere ni ati gutire gitumi ona kimwe kingiko gikirwo ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mena mashindano na mundu gwitwo Ndindi Nyoro tondu the deputy president wa bururi witu wa Kenya gutire mundu toi no mwana utari muciare tondu mundu othe ni deputy president na niwe second in command thini wa bururi wa Kenya kuga hatire na tashwishwi na gutire kindu kiuru takwambagiria kuga ati gwakinya rina geka ona utika mwiko no uga thabari ya rucio yambagirio mu no ndungiambia kubanga thabari hari itenda kuri urarora na njira njega the deputy president niwe second in command by extension niwe kingpin na ndenda kwaria ndeto icio muno tondu andu aria maraciaririe ni njonyutu na mundu gwitwo Muriu na ingienda moke tuikare haha twaranire tucokanirie nigetha njuu
akwira ngamuria kiuria ngamuria tiriri na guti mundu urauga ati chairman wa budget ugwitwo Ndindi Nyoro ti wa Mount Kenya na to Ndindi Nyoro kwina nginya mundu ugwitwo Icung'wa na to Icung'wa nginya kwina mundu ugwitwo Methu na to Methu kwina nginya mundu ugwitwo mundu ugwitwo Karungo wa Thang'wa the young tax iko kwina atongoria tacio nima tondu gikuyu kiugaga atiriri ati ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga no tutingiuga ati njau icio ciri ruru-ini ri ati giko ni cio riu ciatuika ni ciratongoria ki ruru ni cia ihinda ona ngithie ng'ombe ici to ni tukite wega muno ni turithagia na tukarima na ng'ombe ri ng'ombe ciambagiria kuohererwo iria yo ikurima muno yo hagerwo gatagati iria ingira thomithie ko hakuhi yarikia kuoho hakuhi ri ikarima riria ino iri ehera ri ino ingi igoka na nikio rwatiriri ni ucio wa Murang'a ati ngoi ndiri yatumu mwana atari muciare na ndirauga ati Ndindi Nyoro ti muiganu Ndindi Nyoro no ahote no ihinda riri mundu uria wiho na uria wagiriire tiu na drauga oguo nginya ngia meciria ma president William Samoei Ruto to niwe wa mwamurire akorwa riki akorwo ari running mate wake akiamura mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na unongirora maundu maria Rigathi wa Gachagua ekite na maria araria ri he's a truthful man na hihi ndathikirire to ndaiguire Joe akiuga hena we mwene akona ta eta Rigathi agikwa muhutetie uria gutagirire kuringana ndaiguire akiaria no ingenda kwira andu aitu a Mount Kenya ihinda riri kiuria kire fatu ko tukiurania muthenya wa ira ciana gicokio cukuru cirire ati ciari ungironire ciari makiurania kiria turendwa atiriri maundu maria ciana tugucokia ciana cukuru atia abunge mangirorania atiriri basari cibese cia CDF ri tukuga ate nigetha andu amacokie ciana cukuru icio nicio iri tungironania tikurania no gutuika ki tondu ite icio ni already cienene na 2027 ri na katiba ya Kenya ni very clear MP da tidaga agikatiriri akiuga no gutuika deputy president niwe wina mandate ya guthura ki makarugama koguo kiuria kiria twafatie ukorene atiriri andu aitu aria marakuo ni kiguo gikiri ria kuraura ri turamateithia atia andu aitu tondu thaici fataraitha tutitungirathindika fataraitha tuge fataraitha ikinye matura-ini tondu ihinda ria kuhanda ri turi January na January thino ri koragwo ikuo ri niguo mweri ri koragwo na thiku 90 eni ri okira ihire koguo maundu macio ni mufatiko tukirora no ti ihinda ri tikurania ati Kinyua agutuika ki Icung'wa agutuika ki Icung'wa ni majority leader Senator Kinyua ri ni agare thini wa commission ti ari mena iteria maikareire ti mena iteteru handu na hena mutungata mari ohetwo ukoroke murato hakwa Jonyu turi akorwa akiaririria riri mbeca uri kuongerereka thini wa guthi county ya Murang'a ndokuri kaundu kangi kaundu kangi fatairio raicio Senator Kinyua hari Ndindi Nyoro ri ni chairman wa budget hari chairman wa budget ri ni hota muno ko manipulate no hote ko influence rekajuge gutige kore kitwad no hote ko influence kuria bia ikororio kuria mbeca ikororio koguo ri aya no makoma ki mwiroguo nigetha itura ria kuri riteithike to mutheri wa atiriri na ndathikiriria ri kuringana Joe ndacokera ria Joe tondu ndamurikiria akiuga ndathikiriria Joe ri Joe raugaga ni ihinda ritu ricokio giki guku ati Murang'a kenda kwira Joe Nyutu no Joe Nyutu ungithoma katiba ya Kenya irauga atiriri you are Senator of Republic of Kenya yatige gukutwira uhoro wa Murang'a ni atige Kinyua ni atige kugo uhoro wa Laikipia nike twari turithu tunyitane ruriri tondu ko kiugaga itari ndudu rihuragwo na jumemwe makoga atiriri tukiuma ndeto icio mwashimiwa ati kuria Murang'a na kuone guciaria andu mangitongoria ati kuria Murang'a no kuo gutari kwaruta president na gutari kwaruta deputy president makauga Kiambu ri ikoretwo na president yere na na deputy prime minister Kiambu ikoretwo na president yere prime minister omwe deputy prime minister na no kumete vice Nyeri na kuo guko mwarigania ri ni kumete deputy president gukoma president na gukoma vice president etigwa
Murang'a irugagwo niki riu kiuria giakwa ni miario yo ri ni urona tengerehe muku na kururumukia iondo cia tene cia Gikuyu kia Murang'a, Gikuyu gia Kiambu, Gikuyu kia Nyeri, ndio niki nyumo taratarwo ho. No erurumukie na ni ndigacira koru muno kwenda gacira takau no support candidate uria reda, because everybody is entitled to their opinion, na hatire thina mundu ko entitled to his opinion, auge mutongoria uria angienda no ria kenda uguo ni okay. No kwambiria guthii that level ya guikuruka ati Murang'a kuna nekengurie president Kibakiri ari president wa Nyeri, ari president wa Republic of Kenya, deputy president Rigathi wa Gachagua ni deputy president wa Nyeri, ni deputy president wa Republic of Kenya. Ithuĩ andũ a Laikipia rĩ tũngĩthiĩ gacĩra kau na ithuĩ tuge tũtiĩ twaruta rĩ to tũraria rũthiomi rũrũ rĩ Naikuru na nĩyo county ĩrĩa nene mũno nayo yuge ndĩrĩ yaruta morike matarĩ aciare as ndũmagĩtwo Susan Kĩhĩka, mũndũ ũgwĩtwo andũ a Ramu rĩ Kamau rĩ senator wa kũrĩa Ramu na moge matirĩ maruta. Ni ngeciria ungikorwo ni opinion yaku renda kuga ri tiga kugeria kurehe na icigirira cia matura kuria mundu umite tondu wambiriria uguo ri andu atana river ri na no andu a bururi uyu ri kai matangienda gukorwo mari na president na deputy president. Gacira gaka tikega tondu Gikuyu ni kiugaga wega ati andu magaikaraga mari hamwe manyitanite tondu twambiriria uguo ri twambiria kugayukana ona hara dronire hangiri ati ni ukuona ithuĩ twagayukana ri tondu hingo cio thithire twanaikia kura ri nie ngiririkana ri tutire twakorwo rĩrĩa turaikia kura tukiririkana ati mundu no wa Nyeri kana mundu no wa Kiambu kana no wa Naku, tiga kahinda kau ria ngoririkana mundu ugwitwo Matiba na mundu ugwitwo Kibaki arugama. Ihinda rĩrĩ turaikirie William Samuel kura ithuothe tutakorwo kana wa Nyeri kana no wa Kiambu kana no wa Murang'a turamuikagiria kura tondu is the most competent person thĩinĩ wa republic. Na uguo nĩguo ingĩkena muno makiria njuge ati Kang'ethe no tuikirie nginya mundu umite itura ria Murendire Murendire wa guku gwitu no aguku Kenya Murendire angĩkorwo nĩwe most competent tondu kĩrĩa turenda andu a Kenya kĩrĩa makorwo makienda ni mundu ukumateithia magĩe na kanyamu muhuko, na nicio ndeto iria deputy president atinda akiuga kanyamu na ndũngĩigua kĩarĩrĩria ati wo tuike ki. So the best thing ni atiriri ingenda guthaitha andu aitu reke tutige ihinda rĩrĩ tutige tunyitane tutige kwarĩrĩria no gutuika ki twambe turute wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ andu a Kenya tũmateithie magĩe na kanyamu muhuko. No Agĩkũyũ aya rĩ no njigua makĩnjĩra atiriri Kamau yanageria kayo niguo no gukerwo atiriri unekianirie kayo ri mwiku ni ugaga atiriri kanyoni gakwa ihithahithe tondu wono nduri wakwa tondu rĩrĩa ithuĩ tũrĩgayania ri tutuike ni twegayania andu a Murang'a ri ni twegayania andu a Kiambu ri kuringana uguo ndiraigua ati raigua wanjira ati kuratika kai andu a Murang'a mataciarite niguo kurerwo riu ngakiuria atiriri wambiriria twambia kurania uguo ri tukagayukana aya mathie mwena uyu aya mathie mwena uyu ni ngeciria no ti kuru guti kuragayukana no miario na Jonyo twakauga atiriri ni opinion yake which is okay, omundu ni entitled to the opinion no ingienda kumuthaitha muno toni murata wakwa na ni chairman wakwa wa education no nyende kumuthaitha reke ihinda riri tu concentrate jo witu tuteithiriria andu aitu tondu cukuru citu kwina mathina tuteithiririe ciari aitu na andu matudurite. Ni urona mheshimiwa senator ni ona hata hena gioko hihi kira tindika maundu maya manyoro hatire na gioko kiria gikaga ri uteti ni ri kai hatire na gioko kiho kiria gikite no uteti ri andu makaria tondu ungithikiriria ri no kuigwa no kwaria kurario gutire ati na uteti ni gutiaga kwario to muko na kiuga atiriri kandu kari matari gatiagaga wakuga. Good. Undu cio ngikwenda gukuria mheshimiwa senator John Kinyua ni uhoro wa anake kuratuika ati kwi anake macokete na marathumbura andu ni turiga kuona mungururio kuria Nyeri
na makenyitwo na ndiari kana ndeto icio ciathire atĩa na ndona tu video makina methero kwi mundu wehetiria na kia bururi uyu na muno aria maragia rũthiomi rũu tũraria rwa Gĩkũyũ ati waigwe ka handu wetagwo Kinyua waigwe ka handu wetagwo Kamau ukuhurio tangi mahiũ ohoro ni heanagwo ungiuma riera-ini Kamau ume riera-ini ugwe Kenya hari andu 10 ri atatu ari gutungana hari ari andu 10 atatu ari gutungana uri makwa ri thimo ri turaria gutungana nao street ni mararia Gĩkũyũ ungiuma uthie kanitha-ini ri ukora hari percentage ri andu 10 ri atatu makwa ri Gĩkũyũ ume hau uthie moshari ungirora tagi ciao ri atatu hari andu 10 ri atatu ni Gĩkũyũ ungithie njera ri uguo no gukura represent na nikio waiguire deputy president akiuga horo wa riri cia holding nikio aigua akiuga tondu ogure andu mari ingiri no guo nayo cia fatire ko inene gutire anake mehitirwo ni mundu na ni wega kwirwo guo kwina mikora ino iambeirie guka iracoka okahora na ni turamiona na ni ndio mwaku gatiriri na ni wega kwaragio ria kuri mundu ndungi kurwo we ni wira wakwa ni gutua thara na okamage ng'ombe yakwa no ginya gwitikirio ati mundu ari thithino yake tondu ngaigua gukirwa atiriri ati anake nake kama utwite kindu ri gifate guko gigitwo mucungwa ri nduthio kiuga wetagwo mucungwa uciaraga macungwa ndothe magetikaniria uria ni mucungwa mwembe uciara maembe ndothe magetikaniria uria ni mwembe tiga kuga anake mete mikora tondu cieko ciao na maundu mao ni maronania ni mikora no nemo kumeta mikora tondu tuyo nini trauka tondu matitu nini dramera nini drameta ni urameta nini drameta ona ndira kwiromete tondu unjitire na nini woria ko nini ndiracokia ni mikora na drameta mikora niki ndungikorwo Kamau ati mundu ari haria stage aragurire ngari yake ndona muteithia gukua roni ndona muteithia ona kugata insurance ucoke urugame haria stage umwirage ati athie trifu imwe ri umwetie mbeca mutumia akama ng'ombe ciake ri atwara iria ri uke gwake hwaini ugire mbeca mundu kwagia kundu ruracio ri ati mundu ale herwo ruracio ri ugire 10% gwake na we nduri thirikari nduri sifu nduri anything nduri wa county government ate gutuke the county ni hitukitie we ukorwo ni uroka kwa igoti tondu no thirikari hitukagia magoti moyo aya marethondekera magoti ri niyo ndirenda kwira mundu gwitwo Kindiki mundu wothe na twagikuyu ehie mundu wothe utararumirira watho ri ati wori ukakugira indo kwa mundu ri ugacoka wahutithio ukenda kuga ni Agikuyu marahurwo ri Kamau kwina anake Agikuyu aingi muno megukunya makima marutaga wira mundu arokaga agithiurukaga mari kuri difference tumetaga na nijiko kiuga hoka matika kiatia nyarirwo itondu uguo niguo mekaga ni gwira wake hoka ndakanyarirwo mundu uria urutaga wira wa mujengori nijiko kimeta andu amiako matikanyarirwo na niyo nyumba icirako andu acio mekuo no mundu urateigwo kimwitari ukamuheria twa ringi ati anake ni wira uriku marutaga mwanake either ni gwakakaga no ni toini wa mujengo mwanake uyu ni kuri marimaga mwanake uyu ni mundu wa miariro mwanake uyu ni wa marimari no mundu tari thini wa kategori mwanake uyu ni ikanga mwanake uyu ni ndereba no wamwita ati mwanake na nduramu justify ni kiri ngera mundu gwitwo Kindiki mikora ino iroka stage ni mikora ino ranyarira atumia itu Kindiki miore ikinya ria kiwatho tondu reke ngwire mundu gwitwo Kamau witu mwashimwa we
okuga ni wanyu na matiranyarira andu aria angi maranyarira maitu aranyarira murwa maitu aranyarira mwarimu wa itura ritu ukimwitaga mwana ke hani getha ati tumugitire ehie mundu ni arute wira uria geire uko akiruta na mundu erutaniri haria fete ukorwo no ti uthondeke gikundi wira waku wathikia guthondeka gikundi ri wegi gwethagire mbeca kuma kuri arume ari angi ucoka ugathiuruka guku na nturakuona ndungikunga weru na shuka mweru na reke ngwire Kamau mucimu agweta na ni ukandirikana twina cucu riko-ini njira kinyua menyaga irimu ritiugagirwo ngemi aya to ririaga irigithathi ricumikagira wa kihinganda irimu ritiugagirwo ngemi tondu ririaga wa irigithathi rigicumikagira wa kihinganda ukarira na undirie aya na reke ngwire tondu ni njigua muki tondu ndenda ukuhende to haha tondu wanaruona na rumenya ngaigua to ni ndamenya hari uragera ni ndenda ukuhe uhoro ngaigua ri ugithondekwo mara ngaigua ati mukijita mukimwita ciamani ngaigua mukimwita nga bishop agatia reke ngwire Kamau mheshimiwa tondu ni gikuyu kiega ri njwire ngiuma kiongo ri yuke maitho-ini ri etagwo butu no njwire yaikuruka ri yoka iniuru-ini ri igetwo macarubu no njwire yoka ruthia-ini ri igetwo deru no njwire yoka githuri ri igetwo maraika no njwire ruruka rwa kimbu rutithire woni mungugwetu mundu angemenya atia katukaraga hau kidogo mheshimiwa Senator Kenywa mundu angemenya atia kana ngukuri atia mundu angemenya atia mwanake muge ko to marathi magitagwo mugeke kaimekire mathithi ndakwira atiriri ndungikunga weru na shuka mweru Kamau tuga Kamau wa Inooro tukauga mundu gwitwo ngaigua kimeta we ngaigua kiuga tuikaire haha angani wageithia wathi bypass angangania wa thufu angangania wa magui kagene thikagiriria ne guthikagiriria ngaigua o mundu kuringana wira wake ruti mundu toikaine riria wanjira ndageithio ni mundu gwitwo Karimire ni ndamenya ni mutungatiri tondu mundu ni meka wira rutaga Kamau ndungikoragwo muthenya we uthiaga ukarugama haria kambi na turakwira ni wathi wetie nyina ngania mbeca ukauga turenda kumagitira ni tugukumenya na thirikari intelligence wira uria marutaga ri ciburi wa itura ri nioi ni tumenyanaga matura wathi ta itura ritu ri ta haria maine ibari MC ri ni njui ni kuri mari maga wathi haria Faith ri Kimani ri ni njui ni broker wathi Nyahudu ndakwira wathi kuduta wathi Muthengera ri ni ngumenya John ri ni kuri mari maga wakinya kundu gwitwo Thubiri ri ni njui Maina ni kuri mari maga na akamenyeka haria ari maga tiga kuga ati ndo ati matiri mathithi ndu urageria guthondeka ati ni rugano urageria guthondekwo magitagwo na magitagwo ki gutiri mundu ni tumoi wanajulikana kwa huka zao. Okay. Aya ndenda tuikirie tondu ni thaa igiri ona twacokere kana twambe turikanine ya cia bururi nigetha twacoka tukere kipia ni ngoda woni waku tondu nayo gatheti yo muthia The Standard mundu gwetwo Chief Justice ni arakaya akera president ukaroria bururi ugacira kau ututwarite gututhinekania na kuratuika atiri winyue ruhongero wa uthondeka mawatho nyumba iciriro mutiratea magoti na ruhongero wa wathani executive ona matiratea magoti mheshimiwa twita bururi tungirona nako tungia gutea mawatho tungia gutea igoti woni waku ni uriko Senator Kenywa kwagire undu wa mbere nima ni wega gutea mawatho na no wega to gutire mundu ubataire gukorwa atagutea watho na mundu mwega wakuga tutiratea watho ri ni majaji na majaji acio ri to katiba ya Kenya ugithoma article 156 yugaga atiriri nginya majaji acio ri mara exercise hinya wao on behalf ya andu a Kenya agikora exercise on behalf ya andu a Kenya undu wa mbere
ndũngĩkorwo ũkĩgiria kĩndũ gĩgwĩtwo bunge irute wĩra wao. Tariũ hena mswada woka tũgĩthondeka watho rĩ kwĩna part kwĩragwo atĩrĩrĩ no nginya gwĩkwo public participation nĩgetha andũ a Kenya maugie atĩrĩrĩ kana watho ũcio nĩ maiguithania naguo kana nĩ marega tondũ watho ũyũ nĩ rĩa mũico nĩ gũkorwo watho ũyũ ũkorwo ũkĩmarũgamĩrĩra. Igoti rĩrĩa nĩ rĩkauga atĩrĩrĩ public participation rĩrĩa gũthiĩtwo na mbere rĩ gũthiĩ na mbere tondũ nĩ kũrĩ procedure ya gũthondeka mawatho, first reading, second reading, public participation ũguo. Mũndũ agathiĩ igoti-inĩ akarũgamia public participation, you are injecting ũrarũgamia a separate arm of government. Ito ndĩngĩkorwo nowe atĩ separate no gwakinya nĩ ithuĩ separate. We tũtingĩkũria tũtũngĩarĩrio no ithuĩ no ũtwarĩrie. Njika nĩ ũranyita kama ithuĩ rĩ we ũtwĩre atĩrĩ tũtigathiĩ na mbere na wĩra witũ no ithuĩ twakwĩra nĩ watũhatĩrĩria rĩ nĩ baba njũru bũrũri ũyũ nĩ gacĩra karĩa ũrerekerio rĩ ũrathiĩ mũtaro no we watwĩra rĩ ithuĩ tũkũigue na nĩma ona ithuĩ tũrĩ o andũ because ithuothe executive rĩ article 1 ya katiba ya Kenya rauga the power belong to the people of Kenya and is exercised in only two ways, by their representative which is parliament na executive the president na deputy president tomathuretwo ni raia. Agiko exercise on their behalf ri wathi article 156 ikauga onayo judiciary exercise on behalf ya andũ aya kaiwe wakĩgĩa na hinya mũingĩ atĩa kumo harĩ andũ aya na ithuothe tũre exercise on their behalf harĩa tũrona nĩ mahĩtia rĩ ndarora ngona nĩ mahĩtia o kaũndũ mũndũ athiĩ gwĩka rĩ nĩ baba njũru ũkarũgamio ũgĩthiĩ gwĩka rĩ nĩ baba njũru ũkarũgamio. Tarĩu hena bara area ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Kĩnangobu ũkĩrĩte ũrorete Nyĩrĩ ĩgĩthiĩ igoti-inĩ ĩkĩrũgamio yarũgamio rĩ nĩ yarũgamirio gĩtuĩka ĩragera mũtitũ nĩ kũingata nyamũ bara ũngĩthiĩ bara ũrore rĩ ũngĩthiĩ rĩ mapu-inĩ rĩ bara ĩyo ĩrĩho na bara ĩyo nĩ yagera gũkinya nĩ Dedan Kimathi nĩkuo makĩragĩra harĩ bara. Problem no rĩrĩ tinjĩkire rami thĩna wakwa rĩ Kĩnyua rĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ Kĩnyua rĩ ũmũthĩ rĩ ndĩna kagoti gaka checked rũciũ ingĩkĩra kambura gatuĩka nĩ ũru na no mwĩrĩ ũrĩ oho bara ĩyo ĩrĩ oho thĩna wayo rĩ thĩna mũnene rĩ nĩ gwĩkĩrwo rami no ĩna maramu rĩ nĩ njega hagĩraga ngari 50 hagĩra ngari 100 rĩ atĩ nĩ nyamũ ikũra nyamũ itikũra nyamũ igũcoka kũrĩa ibatĩrĩ gũkorwo na nyamũ igĩkeragĩra o bara-inĩ ũkĩona kũndũ kũingĩ ona ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ nyamũ nĩ cionekaga harĩ ibatĩrĩ gũkĩrĩra ona no gũthondekwo igakĩragĩra under the gũthondekwo rungu rwa ndaraca bara yũke igũrũ igakĩra na nyamũ igakĩragĩra kũrĩa gũtarĩ na thĩna na ũndũ ũcio no ũhotekeke no gũka kũrũgamia bara ndegekĩke ũtanarũgamia bara rĩ ũkarũgamia nyũmba itigakwo ũtanarũgamia nyũmba itigakwo rĩ ũkarũgamia bunge ndĩkaruta mawĩra mayo tũtigathondeke mawatho na waririo rĩ bũrũri ũyũ rĩ gacĩra karĩa ũgerete rĩ nĩ koru na rĩrĩa watwĩrire na nĩtũrũmagĩra watho ithuĩ twerwo no tukona rĩu nĩ gũthire mũno hau no hamahĩtia. Haya thank you na nderetio nĩ gucĩrĩria andũ aingĩ mwacimi waĩ message ira ciroka hane nyingĩ mũno ndirĩgo nginya rũraya message kwa wĩingĩ thank you marakena nĩ ũrĩa ũracira hagũcira rĩ Senator Kenya oye mũciri thank you na message ici nĩ nyingĩ igakĩra thank you Abe oreherwo Laikipia mũkundaga kĩrũcinĩ tunyuaga maĩ maĩ no mo tondũ no tũmaĩ tondũ nĩyo ng'ombe ngũrũ no maĩ tũracokereria mwĩroreri rĩtwaria cia county ya Laikipia nĩ mũracerirwo nĩ president no tũkenda kũmenya aragĩtigire kĩ Ndigutwaraga outing kuria Mumbai niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa ijo ya rumenirwo ata o ti wamba o nĩ mũthugwiti Icanjama mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya nĩ airia gwĩka mogo ũguo mathire mothe nĩ mũtũka
Twenau. Amire ko rari na uhoni. Wedo. Supplies. Opo ni gwakwa. Rumena. Reke ngwire. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Osa mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Gima. Ugali skuma. Hutete. Una ndukiinuke mundu. Gima na nyama hau. Itari ngimere kwino ngai mwathe. Ni mutu uriku uyu. Ino ni ya mutua yetu plus premium kuma kwa Uwezo Maize Millers. Tasama. Nikiorona andũ aya othe maikarite ha magikenderera ngima yako. Oi wacererwo ngima ya thira no uikarire thĩ ngurugire ngima ĩngĩ. Ini oyatiedia nguthi ya mutu wa ngima wa Uwezo Maize Millers ni makureheire mutu ũngĩ mwerũ wa premium uretwa yetu plus premium. Yetu plus premium na Uwezo Maize Millers, seal of quality. % ya biashara iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nyingĩ ciacio nĩ cia family. Na maita maingĩ ũkoraga biashara nyingĩ cia family cithiaga generation ĩmwe kana igĩrĩ ũhoro ũcio ũgathira. Ngiuga generation igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, baba nĩ orarĩ na biashara ĩno, baba eherarĩ niĩ ndĩta wa gatua nguoera biashara ĩyo ndamĩra ni mĩaka 2 kana 3 biashara ĩyo ĩgathira. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Good, thank you mwiroreri haria hothe uri ni twacokereria turekererie na thini wa studio tuna mheshimiwa John Kenywa, senator wa guthurwo ria keri county ya Laikipia. Uhoro cio ona kana wake ni andu muno mheshimiwa he mundu wajira ni andu mathumbũrĩte andu muno ahuri biashara ona kundu ta kuria Embakasi na matauni-ini. Wathi nginya Kayole mathumburite andu muno, ona wathi Tanya Huru mathumburite andu muno, ona wathi na Nyuki ni kuthumbura magathumbura andu. Mana wa mari baka ni macenjetie ati riu ni matuikite andu a kanitha ni macenjetie. Na we ni uwi ati njuki onere nguo ndimumunyagwo tondu fora rukoragwo ri muoyo. Na wena mbuthi ati njuki ona enguo ndimumunyagwo tondu rufora rukorwo ri muoyo. Eka ngĩonjĩria ati irimo ritiugagĩrwo ngemi. To riria kaba irigithathi ricumikagira wa kihinganda. Ni mũrokeirwo kwa uni president. Kuria gũgwĩtwo county ya Laikipia. Acoka agatũmwo to video nenda-inĩ ati akĩarĩria andũ Nyahururu gũtirĩ warĩ na shughuli. Nĩ taragia ika. Kaĩ mwereirwo ke? Kuhana atiriri mucemanio o hingo cio o handu ni hakorwo na mucemanio haria mucemanio bangitwo gwikirwo. Nyahururu ri okite kuhingura KCC. Arike kuhingura KCC ri mucemanio wari KCC na andu othe mari KCC na twarikiirie KCC mucemanio. Riu akiuma ri akirugama kugeithania na ndageithagia mucemanio ageithagia andu aria ona athiite agithi kuoya ndege tondu ndege yapakitwo haria stadium. Kuo hatia na thina na hati tondu Nyahururu andu ma shughuli ciao na ni makuwi ndaroka ki tauni hena haria roka na andu othe maikurukite kuma tauni magoka KCC. Koguo mwena uri ungiri hatiari na andu iso ni natural. Tariu muthi ungiuga urathi gwika mucemanio kiria ri riria mucemanio yakirwo Nyayo stadium ri ucoke uke ugerere town ni ugikora andu gutiri andu ngeru mari kuria Nyayo stadium koguo no ukore hatari no ndu ni turona video neyo akiaria na angi no kuhituka ukarigwo ai president arari andu makihitukaga kai ground ya cenjiri andu ni mahitukaga tondu mathaa maria mari kuo ri in fact gwathuthuaga if I can remember tondu ndari kuo ona ndiathire na hau because we left tukiuma
hena handu hangi twathiaga koguo na president tutiuga ni akurugama tuga arorete ki ndege-ini koguo immediately arugama hau ri ona many leaders matia murumire mwena ucio tondu athi na ngari ciake na governor tondu mathiaga ndege-ini na ithu tugicoka tondu twathiaga handu hau twomanya koguo there's no issue there oka nyokire agioka na nyuki undu wa mbere gukana nyuki ri kiria kinene oka gwika ni kuhingura nyumba irakwo haria na nyuki handu ha gwitwo Thigithu is a Thigithu ward hakuhi na haria slaughterhouse nyumba ici tumaturengwo mishara kana ni nyumba ici ciakagwo nicio itumaga cia housing ndigwa ndakumenya nigetha nicio cia housing ndigwa ndakugereria nicio irakwo agiuka hau agici launch ni tugwaka nyumba 200 hau kiharo kiria ki hau kiheanitwo ri ni kiharo kia eka 5 ni hagwakwo nyumba 200 alafu mwena uyu ungi hakwo nyumba 800 ko ni hagwakwo hau nyumba hakuhi 1000 ihinda riria mbere iria tandu tumahote kuona mawira anake itu na anake maki appreciate muno aria mari aruti a wira aria mari hau makiuga ni marenda mandikwo na gutiri wira maracagura kuruta kana wira wa gukoroga kana wira wa plumbing kana wira wa kire electrical ni meharirie uko makiruta mawira macio na maki appreciate muno president ni aranire atiriri fara ya kuma handu hagwitwo haria mairo 6 guthie igerire mwireri ithie igerire haria World Vision etherete handu hagwitwo tetu nayo ni kunyitithanio ni atwirire farafara ya kuma handu hagwitwo Genia guthie Umande uthia Kurino onayo ni guthondekwo agicoka akiuga atiriri tondu fareo ni tumipushite muno na hau niho ngoragwo igana kwa igana na atongoria othe a Laikipia fareo tukamwira fara kuma na nyuki na ndamwirire fara kuma na nyuki na tukimwira ithuothe fara kuma na nyuki ithie Mutara irorete Rumuruti icoke yume hau Mutara ithi nginya gwa Kungu totali kurete uguo fara kuma ha Faith ukinya ha Kungu ndiragereka na ndirenda kuga tondu ndirenda kuga atiriri fara yo Nyandarua tondu mutongoria wa bururi uyu twagire ko tukimithondeka na we push the president akiuga atiriri fara yo ri ni tuguthie tucemanie ni tugire tondu ni arokite ku ni tukugia na appointment choka tucemanie na tongoria thia Laikipia guku State House nigetha twaririria atiriri fara yo ri ikwambiriria ri ona fara ya kuma handu hagwitwo na nyuki ithi irorete Ndondo ona nitwagire uko tukimithondeka na nitwari ni fara icio maundu maria ni aheanire ni athire haria cukuru ya Tharua akimanengera milioni 3 nigetha mambirie milioni 5 sorry cia kwambia gwaka ndomwe hau tondu mamwirite ni aheanire milioni 50 ma mai milioni 50 ma mai mahumuka hau Ramuria koguo ni atwirire maundu maingi macio na nie ndina marandi na witikio maundu macio ni magwikika ona hena fara na ni tukumi push fara cia kuria nacio Laikipia West ni tukwaria ntore na mheshimiwa Ashira wa Karani na tuguthia tugathi hari president reke tugaciaria nigetha njuke njiri andu tudikabe kumera tha ici haya good directino ni rakenia mundu ikuria United Kingdom wetagwo Kamau wa Jenga aka Muongerera ari Milton Keynes United Kingdom ni arakena na andikana githungu njira atiriri mheshimiwa Kinyua this man is very eloquent and unbiased urari uria kuri no uria kwagireire na ti Ũteti uraria uramerama ugo Kamau wa Jenga kana Muongerera ni akenio kana ni arakena niwe message yake ni ya muthuri wetagwo Gabriel Ithobe no wa kuria Daragwa araja ni arathikiriria ndereti ino Gabriel Ithobe wa kuria Daragwa arajira Senator Kinyua is my neighbor say hi to him asante Ithobe aya mundu ucio nge watuma message ni mundu wetagwo Githae Mukurino arajira kama ugithia Senator Kinyua ucio ni Mugikuyu Karenga ate jokiona egu ndimumunyagwo todo rufora rukoro rio muoyo mheshimiwa na agenda ile kwa mwaka wa 2024 undu wa mbere agenda yakwa ya mbere na thina uria twina guo munene kuria gwitu Laikipia ri ni mai mai agenda na bemo ni mai tondu tungigia mai thini wa Laikipia ri no ni tuguteithika
na maundu mamwe tubangite turita atongoria one ni mega dam ya Kahurura ikorwo ikiambia kurutirwo wira dam itu ya kuria Rumuruti tondu twage na dam ya Kahurura ri andu ananyukie wathi iriki wathi kundu gwitwo Majengo woka ginya sehemu imwe cia kundu gwitwo Mwireri uthi ginya kuria kundu gwitwo Matanya mwena umwe mai macio ni magukoma magiteithia hau andu aku ni itura riu koguo ri dam yo ni turamipush muno thirikari hamwe na dam igwitwo Pesi Dam kana wiyumiririe dam tondu ni guteithia andu a wiyumiririe andu a Muhonia guikuruka ginya andu a Matanya agacema guteithika na andu a Kiamariga andu a checkpoint andu a Faithiri mauteithika na dam yo dam Faithiri ya Kianda na dam ya Rumuruti guteithia andu a kuria Kaga andu a kuria Macunguru andu a Thome andu a Sociani mwena wa Kianda andu a Kandutura ni maguteithika na dam yo ni mai macio ni magucoka maikuruke mathiginya kuria Kianda Thubiri koguo tungigia na demu icio ri uhoro wa mai ni tuko tuhuranite naguo almost keduta 80% Laikipia tondu Laikipia riera ni riega irio citu ni kuraga na ihenya Ngai ni aturathimite na riera riega ona kama ungigakinya kurita uke Laikipia miaka yaku ni kuongerereka lifespan ya andu a Laikipia ni ongerereka ni Texas ya Kenya undu ungi mubango ngi dinaguo ri ni turore uhoro wa farafara citu farafara ni kindu very important twarikia kugia na mai maya ri no nginya turi arimiri turi tuwira ri uria tukumiri indo citu ni fara iriku ya bata muno Laikipia iria ya bata muno ingihingura ni ri farafara ya kuma na nyukie Rumuruti kuma gwa Kungu ithie nginya hau checkpoint iyo fara ingihinguka ne kurikia handu hau wega na ni hari handu hangi nduga tumiongerere tumijoinithie kuma hau checkpoint ithie ginya haria handu hetagwo kona mbaya hena handu kona mbaya hau yumite o haria Ramuria ire turari ku launch na president kuma Ramuria igoka haha IDP makutano giuma haha checkpoint ithie ginya hau ri uhoro no wathira wa farafara mwena ucio ningi mwena wa kuria matuiku no kuno kwendwo fara hena fara ni arodekete handu twathondekete sometime ni aro 2000 one fatire gukorwo igikirwo rami faregi fatire ko igikirwo rami ne kuma ha shukuru-ini ya Marmanet ya bati ogwe ithire kanitha wa Katholiki ithire Gatero ikuruke ithie Kaiti yuma Kaiti ikuruke ithie handu ha gwitwo yumire haria Mutanga na yo fara igikirwo rami koguo no uko kuhingukite na mundu macio muno turathi na mbere na kupush tukiria thirikari gitu na tukamishokeria gatho ni wega nimwe gucokagia ngatho neguo nacokia ngatho tondu NPR ciekuo na tukenda tuongerwa NPR tondu kuma NPR moka at least security ni okokite wega not njega fiu tondu wathi kundu ta Muruku nirakora andu ni maraiwo wathi ta Njogu-ini andu ni maraiwo wathi some parts ya haria handu hagwitwo kiria wathi some parts ya Matanya andu ni maraiwo wathi handu hagwitwo Karandi andu ni maraiwo koguo ni tukuongera thigari cia NPR na ni wega kuga Njogu ina by the way weka wega tondu kiuria kiuma kingi muno haha Njogu ni ratuthumbura muno no hena kindu turaba ndrathiete hau na mundu gwitwo governor na women rep witu Jane Kagiri na MCA mundu gwitwo Kanyutu na Mugweru na mundu gwitwo Benwis turathi ku lounge rugiri rwa kuma handu ha gwitwo Majani na to expect ko rukiambire tondiretira mundu gwitwo PS arajani mararikirie procurement robiri handu ha gwitwo Majani ruikuruke ruthie haria kianda okuria Kabage ruke rukuruke rurete o rurocoke ruthiruke ruthire Kinamba rucoke ha Karandi hau niho fatira hena ru ningi hena andu agimanage na muno ni Njogu andu a kundu gwitwo Maina na Sironi ningi gwitwo kirwo geithia andu a Sironi na Thiru na andu mairo mugwanja koguo kuma hau hena rugiri tore guthoka ndoreka rumio kuria Maina ruikurukite rukire ha Siro rukire ha handu gwitwo Sironi ruikurukite ruthiru join ule rwa Rumuruti nigetha Njogu itige guthumbura andu okay good na ni wega kuga ati horo cio wa NPR twawarireirie haha wa ingiagwitire no nginya ngeri horo wa NPR ugitana nginya Ngai agituigua hau ni hega koguo agenda ciaku ni cio icio mai ni gwikirira muno ni gutetera andu horo wa farafara horo wa security na
wildlife human conflict. Ona kuu mutara no mararirwo ni njogu ona handu ha gwitwo Salama ni turari hau guthika muthuri murata witu gwitwo Kiburuno na uhoro wa njogu ni uthiinitie andu no turatindikana naguo no ni turaumenya. Riu ukiuga gohoro mheshimiwa senator ni ngoda hutia tu cia githomo tondu nona nacio thukuru kwina mathina ni wona ira korana gatari githurano kuri ciana na ceri kwara raini metereire kwa form 1 gwatukire ciana ciothe igathie thukuru no irathitire ciako utire domu utire rabu no ciana ciothe cithie thukuru we mutongoria thini wa bururi uyu thenge ukoro thuretwo county ya Laikipia uciragira thini wa nyumba etagwo Senate ya Kenya oro wa githomo ku ungiuga atia waguo tukirikia uhoro wa githomo undu wa mbere ni ati ni riria kwagire na maundu maya ma CBC na ukigia na mutaratara ucio mweru wokire na ni hindi urambire gutuika effective tondu aria marari study 6 ni hindi marathire 7 ya mbere koguo no nginya kugena ni teething problem tutikuga ati gutina mathina ni to kumuni wakora irathi tinjake ona lab ta icio no to appreciate ati ni wambiriirie na ona makinya ngiriri mabage na ikinya rimwe ni njui thina ucio wikuo na thina ona munene wikuo ri ona irathi gutari irathi ri ni ugakora aciari mako mahinyirikiire matirari na mundu akora ndai na fithi ndari na besha atangitora mwana cukuru ugakora ata mune marahura thimu akanjira ni indo ciothe ni njethete no fe itari ugakimutumira kiria enakio ugakora tureka harambi icio cia githomo koguo kwina thina no ndina witikio o uria turathie tondu o muthenya ni kireka ria ruhia maundu ni makwagirira riu ukiuga gohoro mheshimiwa Kinyua ri ground ihana atia ihana uria yari ya ground ya kwa kana ya ground yanyu riu ground andu a UDA kuhana atiriri uko gikoyo-ini kuhana atiriri higo ciothe ri muge kwa kungikorwo muthuri na mutumia ri honeymoon ri ikoragwo tofauti na andu mainuka no ti ati wathiaga guo gukagia na mathina ihingo ria mbere tondu nyumba ino ni wakora tutie gutiri na ikombe muthuri uyu turatwire tuthiaga arandwaraga out tugathie haria kambi tukanyua cai na cabaci nu tioka mucio na gutiri rugio koguo gwakia mathina macio no gutigiragia ihinda ringiheanwo mundu angigia na ihinda ni acokaga agatonga o noguo bururi uhana hindi no turabeidi na mathina no ore turathie ri maundu no marathie na mbere na kwagira tari ukarora tari president athie kuria Saudi Arabia ni arathire kuo arerirwo arathie aracira kurairwo mawira nurses ndugu nurses girigiri na magana meri maguthi kuria Saudi Arabia wathie kuria na ni marenda andu 350 mathi Saudi Arabia wathie kuria Israel ri marenda andu 30 mathi makarute wira kuria turagi na pilot project turatuma anake national service anake igana rimwe mathie ku ungirwa ta export shitu export ya dairy it increased from about 54 to it was about it was 54 to 81 million kgs that we exported outside koguo nima no nginya kugena inegene hanini tiuria kurari na getekira tiuria kurari no ni njui o kahora maundu maguthi magirire tondu guthiaga na ungithikiriria ona president ni arauga we mwene sitaki kupigiwa nini makofi tondu ni hindi uraruta wira ungithie kuhanda ri mundu urahanda ri no nginya weterere mpandia juani huvunia kivulini asante uguo ni guthiaga tondu no nginya twitikire ndigo kihangwire ni kwega muno ni kwega ehie ni njui ni kuru tondu mundu ina ihuha ukiruta ihuha hakorwo hari bara nene neguo no ihuha no nginya rirutwo ndauma haha ni ndirathi kundu gugwitwo Sorio village 1 handu hagwitwo Furaha Social Hall ni turathi kuna mheshimiwa witu women rep Jane Wangeci wa Kagiri omugeithia muno ni ngumugeithia ni turathi kumahe hena hama magurirwo ni fund yake tuthie hau na hamwe ni tukumahe irio koguo ni tuguko hau ndauma haha ndirathi hau na ni ngumageithia muno ni njuni magutikagiria muno andu a Sorio ni arataku ni uri arata ingi nginya toy ni guthi ku ndimageithie muno ndauma haha ni ku ndirathi asante Irimo ngemi ndiriaga wa irigithathi
nigicumikagira wa kihinganda Jokeguo ndemumunyagwo todo ona iguo rufora rukoragwo ndio muoyo wape heri za siku. Na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, abariki asinsawata na mimi John Kenya. Asante sana. Asante twakinya hau Senator Mheshimiwa John Kenya kuma county ya Laikipia jorogwa githijio kai mwena Alex Gathi wa Tanalo mututhomithio horo wa ng'ombe na iria na negwenda mutindike muno muthuri ucio muri horo wa uria tungika kuongera value iria riri turakama nigetha anake na iretu itumone mawira muroreri nie njitoka mauga kang'ethe na titagoko kumagwa. Mwana aciarwo harĩ njanjo tuheanaga ya polio na kaingĩ harĩ vaccine ingĩheanwo tofauti cia polio na nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ ĩrĩa tuheanaga kaingĩ ĩgũkorwo thibitarĩ-inĩ twĩtaga oral polio vaccine. Iyo ĩheanagwo na njĩra ya kanua. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Maundu mamwe moka matugayukania ni tugucoka turigane na maundu maitu mariganire. Kihoto igitemburaga ruga rutunge twerekeirie gicinga ruriri-ini rwitu tugithererura maria matuthiururukiirie. Parliament has been captured by the executive. Nikiona Parliament ikirite tamai mambugu tutirathi wega ta Kĩrĩma na tutihota gukinya akorwo tuguthi tu divided. Miario ya gukuria bururi mutongoria atwaranaga na andu ake ni muriithi manyamario akanyamario ya gukuhigia kuma biti 3 gucoka na thi kutigwaku ni gwa thirikari na ya gugutaurira wega megie ugikuyu. Muthuri niwe mugongoni wa gwake ati we niwe koigi. Nyitanira na Michael Jeka na Derito wa Ihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tabarira cia thinema iria wendete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thande cia uriro wa wendo. Uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga kuu.